Because interestingly, gikundi giki ni andu ama impact to mena a triple threat. Hena HIV infections, sexual gender based violence na teenage pregnancies. Please, ungihota guthoma ngathiti no ungihota ku download app yaku ni ugukorwo ukiona undu uyu na ni njue hena maundu maingi muno na ndakena thengio muno Simon kunjikira hau tondu umuthi ni tukuhutia mamwe ma maundu mau niguo nonsense ona ndiameka avyo mageithi yes ni ngathiti umuthi ya People Daily iheanite uhoro uyu na njira ndikandĩkĩru muno andu aitu adolescents me ugwatini ona matana kinya yuthi ni ndakena ni uria woyo uhoro ucio no rito it is very sad tondu ruo rucio rwito ona waruta wira gwaka meme na ndute gwitu kihinyio ngiinukira ciana citu nocio cikamenya atiri ndarokaga wira tene na ciana ciaku nocio ikamenya no warokaga wira tene thine igathie na mbere ona watiga wira mwirori wa kameme ndakugeithia ritwa riakwa ni Katini Wakarira ritana riakwa muturiri ni kwira ciana citu cimietikane kuga woi na rikorwo ni ndoi na ndakena muno ni guka hindi ya holiday ogwo iga ni gwikagira tu maundu tuingi muno karigo ndutaga ku kuria nja majitaga CS wa ciana kogwo ria meigua kiundu kirito mikagiria Wakarira na mwirorerire ke ngwire tu maundu o ta tutano tuunjikeirie nonsense ni ndiraririe handu cukuru nonsense na tamu yo ni ndiraririe tu cukuru we o macukuru gakundi ma high school na komwe ngiro ni mwarimu uria kwina kamwana kahana kairetu uhoro wa horo omwe kou kungi nakuo kairetu karanjira uria keiguaga kena mayo nginya karahuthira giciko actually karogire mutharaba wa Jesu no sine kau kange nako karanjira ni karigwa kemenete muno na hau niho mental illness irokira tondu shape yake ndirakenia yange na kagikaranjira ona mutwe wakwa ni munene gukira nomo macio ni maundu matatu ndakwira undu wa kana nake muciari umwe aranyandikira aranjira arathire thimu-ini yake ararora history ya YouTube anona arona kwina emwe ionetwo na twi onete na aronire ya ciana ciake cironaga uhoro wa andu ahura omwe na ni airitu magikisana oh my god iyo ni yakana ege nake mwarimu aranyandikire kanene biu aranjira ciana cia grade 4 twiretu twa kirathi gia kana maratigirwo kioro magikisana oh my god aracoka aranjira ciana cia grade 6 nacio cirokire na thimu mahithite niyo ni primary na maroka marona pornography mahithite na wo ciana cia grade 9 muciari ni wega twitikire kumenya muciari ni wega twitikire kurora ciana citu na maitho ma gutaukiro gwiraga ndoka haha ukoro na ritho rireka atia riraigua riu ndakwira ukoro na ritho ria gutauko mahinda maria turarera ciana ege mwarimu aranjira ciana cia grade 9 marathondeka WhatsApp group marahenia ciari ati WhatsApp group yo ni ya githomo kumbe ni ya boyfriend girlfriend ciana cia grade 9 o cukuru yo ciana cia grade 9 ciroka cikuite njohi na kibuyu ta cai kogo muciari ni wega umenye mwana waku ni arona na ndigwiciria grade 9 marathire maragura njohi grade 9 should be ni around 13 years ni miaka marathire maragura njohi kodo emuci good emuci kogo muciari reke ngwira ikoroni emuci kana he mundu mugima uramanengera ikoroni uriga njohi mucie umenyo urarera turiu oh my god tondu mwana onaga nonsense mwana agathoma mankidu na mwana oe baba wao ni hiro na mwana oe mami ni hiro kuo kiria wikaga ni moe ni arenda gwika arakenda gwika kire hiro yake na ciana ici turario horo wacio ici teenagers preteens adolescents na twi thutha ni makorwo ni indo ingire itoe guciuga na gikuyu mena curiosity mende kumenya muno na they are mischievous na ne nomo kuma tene ona turia nini ona ithuĩ ona inyinyo ndio maturaga uguo ni haria gutiari na gadgets riu kiria hau twathia gutubirira ni hau oromagira aya nene riu hau curiosity no ri keingi turikanaga ora twerirwo it kills a cat no ni wega muciari ukoro ru waritie biu tondu kwina Google na ni oigwa ni marakuwa thimu magathie nao mahithite
na nĩ wĩigua nĩ makua njohi mekĩrĩte kĩbũũ mathiĩ nakĩo cukuru, na nĩ wĩigua nĩ marona pornography no matiramenya atĩ kwĩna audit trail nĩ kuga nĩ wonire. Koguo mũciari tũgĩo nĩ ũkorwo twarĩtie mbere na twarie tene. Tau ũndũ ũmwe tondũ ciana ciĩ mũciĩ, nĩ wega mũciari tũmenye atĩ ciana nĩ cirĩ wĩra wa kũruta full time gũthaka. Na nĩ kwagĩrĩire. Na gatika gũthaka kũu no kuo mathiaga makũrĩte. Nĩgetha tũteithie ciana ici rĩ, tondũ na maandĩko ma Ngai nĩ mugĩte ciana nĩ ciendete gwĩka maũndũ ma ũrimũ. Nĩgetha tũmateithie rĩ, tũmonie ũhoro wa ĩrĩa yugo ĩtagwo na Gĩthũngũ inappropriate touch, kũhutio gũtarĩ kwega, gũtarĩ kwagĩrĩire. Nĩgetha mwana wothe amenye atĩrĩrĩ, tũgĩthaka rĩ, game gũtirĩ game ya kũhutania. Rikana nĩ twakũraga nonsense. Twathondekaga mũthako getagwo kati karĩa gakũrana na kamũbira. Tũtiahutanagia. True, nĩ mũbira wa gũkũhutia. Nĩ mũbira wa kũhutagia. Gaka kakũrũga blada tũtiahutanagia. Koguo nĩ wega tũkorwo twĩrĩte ciana citũ atĩ mũthako wothe ũrahutio nĩ mũndũ mĩromo, mũthako wothe ũrahutio thetha arũme kana thetha ndũgũ, mũthako wothe ũrahutio kĩga gĩaku rĩ, ũcio ti mũthako. Kana na thutha. Ũcio ti mũthako. Nĩ weka wega nĩ kũrehe na hau thutha. Ĩngĩ mũciĩ tũgĩo nĩ kũmenya rĩ, na nduga tũrore ciana citũ na maitho ma gũtaũko. Nĩ ũrĩa kũrerano. Mwana kwanza ciana cia airĩtu ona cia tũ boys rĩu tiraspeo. Mwana ero ena nyashi. Rĩu ũkũmena nyashi nĩ ndũĩ. Nĩ njikarĩro. Ndĩmere atĩrĩrĩ, ona Wambũi wa Mũrĩndũ, Wambũi wa Mũcore rĩ, zebra arĩ nene na tifuri. Koguo mwana amenya atĩ njikarĩro ti cia gũthako nacio. Ndũgetĩkĩre kũhutio nĩ mũndũ. Nĩ cia gũikara thĩ. Tondũ nonsense twana tũtũ twitũre nduga ũga tũmwe nĩ tũobis. Tũmahete irio makarĩa wega makanora. Oguo ũrona manorete rĩ, noguo mahiũ ma feelings nao mokĩte. Koguo rĩrĩa ekũhutio intentionally inappropriate touch, mwĩrĩ wake gũkĩigua mawĩiguo. Koguo nĩ wega mũciari twĩtĩkĩre please gũtuĩka mũrata wa mwana ũyũ. Ndũiga tũkamarora na maitho mena ũtaũku. In fact, he ũndũ wauga, it's only that maũndũ mau nĩ tũramarĩria thaa ici, tondũ thaa ici maũndũ maya nĩ mayumĩrĩtie mũno. But wanona andũ macokire kwĩyumĩria thutha mũtheri, ngwenda kũrehe angle ya family. Thutha mũtheri makauga, niĩ angĩkorwo nĩ rita rĩakwa rĩa mbere ndahutirio inappropriately, twathiĩte sleepover kwa mama, kuwa it was either my cousin kana yarĩ a family member or anything. Turehe angu yo tondu kaingĩ nĩ twĩciragia andũ arĩa matũkuhĩrĩirie mũno rĩ nĩ mũndũ ũtangĩhahamĩra mwana, na nĩ tũrona cases icio. Tene gũtiarĩ na maũndũ maya ma media, but nĩ njũĩ hena andũ mayumĩrĩtie makauga na nĩ ruo rũingĩ mũno makĩhona. But turehere angu yo tondu nĩ atũratigĩra ciana citũ. Thank you. Next week nĩ tũgũkorwo tũgĩka Easter. Oh yes. Na nĩ wega mũciari please. Nĩ yakuhĩrĩria. Nĩ wega mũciari wĩtĩkĩre kũhoya ũrĩa ndenda gũkwĩra. Ndauga ũhoe. Mathaa maya ti ma sleepover. Taici. Mathaa maya ti ma gũtũma ciana gĩcagi kwanyu Mũragara. Na mũndũ wa family nĩ gũkoretwo na wĩiru mũingĩ mũno nonsense. Na mũndũ wa family nĩ akuhĩrĩirie kana gaku mũno. Koguo kana innocently kararora uncle. Innocently rĩ kana kararora guka. Na nĩ wega tũmenye nĩ gũthũkĩte mũno tondũ na ciana nĩ cinjĩraga niĩ Catherine wa Karira ndeingĩrire gũtuĩka lesbian nĩ tata. Oh no. Ndeingĩrire gũtuĩka lesbian nĩ mũirĩtu wa wĩra. Ndahahamirwo kĩmwĩrĩ rĩrĩa ndahahamirwo rĩa mbere kĩmwĩrĩ nĩ mũirĩtu wa wĩra. Koguo nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ tondũ tũmbĩtwo nĩ Ngai na mũndũ nĩ social being no nginya tũikarage hamwe. Koguo nĩ atũikare hamwe rĩ tũmenye kwĩna ũmenyo mũingĩ mũno. Koguo no gĩa tũhote gũikara na ũmenyo ũcio. To be a step ahead than ciana ici. Tũikare na ũmenyo ũcio. Nĩ twarehe family na family tũmiuge wega mami na baba na ciana. Tũcoke tũrikane kwĩna mami ndarĩ na mũthuri. Mami na baba na ciana rĩ nĩ wega ithuothe twarie hau. Ona korwo ndũkũhota kwĩra mũthuri waku ũmwĩre wĩ wa Karira oigire atĩrĩrĩ ona athuri nĩ marahahama ciana ciao. It is in the open domain. Koguo ndũgecira atĩ gũkira nĩ wagitĩra. Nake mwana ũyũ gĩthomo kĩrĩa tũngĩteithia mwana nonsense nĩ kũmũthomithia kwĩgitĩra.
na kwiyaria tumuthomithie kwigitira na tucoke tumahe uritu wa miario yao ati mwana oka tumathikiririe mwana oka gukwira ri muthikiririe na ndukamjaji ona marakiuga listen but don't judge thikiriria na nigetha tuhote guthikiriria ciana icio ri turore kiugo gitagwo Luke el iratwira listen thikiriria tarau ciana ni cirahingire last week akwirite atia uiguite atia gutingituika nie no nie njirago nonsense kana kaneiba kenya bendikie kana kaneiba kahinga cukuru na gatira thie kwa mamu wao karokire gwakwa karanjira menta shule kwetu wasichana wamefukuzwa ndiramuria Destiny kwa nini bangi waku akwirite atia mwana haya aciari ngida okidanaria no miga atiri age iyo ri iyo ya teenage matienda gondu mokaga na ne juma ciari ngire marathikiriria niguo akairio agathie na thiinie akahinga murango ndarenda kwaria na no amenya eno ekoragwo very delicate tondu no kiuge goko ne gwakwa ithu tuririagira ki dining no ikira mawatho na wekira mawatho ri makaribel riu ri tugwika atia nigetha umurehe haku mawatho rules without love eto maukona rebellion okay rules without love erehaga rebellion oh yes kwoguo reke njoki harau twathikiriria ri tukiugo Luke tucoke to open leke mwana ucio ahote guguthoma na wo muthome ndugatuike ugukorwo uri o muciari serious ciana njuge ni ciendete guthaka kwoguo ngia na muthako na ciana ciaku oko muthako na ciana ciaku ri no kuo kuhota kumera no kuo kumwana maitho ma gutaukiro nawe umuteithie nigetha tauko mahinda maria ari kuo ege na otokigo Luke observe umurore wega wone kana mwana uyu niwe ndatwarire form 2 tondu gutikire form 1 riu ni warokire nigetha by the time atuika nio irio athie kurira bedroom na mutinaria tworaniro hana mwana uyu na makiria ithuĩ tũrarĩ atwana tũnini 3 years 4 years below 8 mbere ya tũkorwo tũgĩform identity yao rĩ reke tũtuĩke arata mũno ona wona wakahũra ũkarehe hakuhĩ tondũ tũtũ tũnini twa 8 years tuonaga mami nĩ hero tũtũ twatuĩka adolescents tũtũ kũgwetaga kĩroko rĩ tuonaga mami nĩ subua kana muciari ni subua urakorwo na riri we muciari utukanitie age we na teenager na we andi kogwo ri we no engeneyo ni njega ukorwo we very keen nigetha mutikorwo na mwana waku nigetha mutikorwo na mwana waku ri na ciana ni ciendete guthaka na ciana ni ciendete gwika maundu morimu niho njokaga ngakwira tinya ngakwira you touch please muciari itikira kugota mwana waku ona ko ni mwana mugima na rikara gwaku mugotage ukimugota make sure ni mwagia na eye contact na mwana wona mwarora na maitho guo ri ni ukuhota ukona maitho macio ndirauga maguta uko kira mwana aragerera o hau niguo kuona na mwana ucio wakwa ndiramugota akarora thi niki arahitha o hau itikira murute wira hamwe nao wira ona wa kuhura guo cia uyu gitine kinene niki tuguciihura kana gucithambia nigetha ukarora muhuko ungirora muhuko wa mwana wa mufuto wa mwana ukore kwina tunyamu tuhana ti njogo karanga tutirere kana ni turi kuri umenye mwana ni anyuite ndawa yes cia kurefia uthirore muhuko wa mwana ukihura nguo na nikio ndugo na gitire tukahuraga nguo nakio ugetwe no kumukamurira we no ni kurora ara no gwati ni mwana waku amenye nyura mu spy todo no nginya umedu very creatively Jesu atwirie tuhane ta nyamo ya thi no horeri ta ndutura wona twa mutachire twitikire kumutel tumwire uria kuhana na nigetha tutikona na mwana o teenager ri tukumwira na interest yake tumenye niki mwana endete nonsense mwana endete gikeno ona ni mendete kuhenania reke akuhenie fiyo wetwe kirimo nigetha muingirano tondu ru ni atiriri oru ni ati wetwe njohega na muraro na mwana ne makinya meri mbere eni kwogwo wetwe kirimo nigetha ohenio ndauga you touch you tell then you teach umuthomithie no kimuthomithia ri menya ndugakona attitude I know it all
thikiriria uria kurerwo riu ndirakigire makiuga arigongewa riu wendo gacia ne futi bwara agongeirwo wetue kerimo umurie niki kugongeo niki nigetha o hau to no sinya twira atiri kwina mirimo ya mwiri kwina horo wa pregnancies o hau nigetha umenye na wewe vile arigongewa na wewe urigonga ama uriwe urigongwa o hau mugekere itheru no nyita tondu ungienda kwaria undu muritu ri itheru ni rihuthagia undu ucio muritu ndoiga you touch, you tell, you teach, you train. Ino ya kana ya go train ni ta ngari ya mwaki. Mugithi ungigwa kiongo ona makombe ni magwaga. Kwogo muciari ndugetikire kuraniro na mwana. Mahinda maya ti ma sleepover. Reke ngucokie thutha ngwire atiriri macukuru maitu ri ni matwikite a den of immorality. Kwina uhoro muingi muno wa horo omwe. Ria ciana icio cioka mucii ri sititigaga feelings icio cukuru cia cureti hara dining mokaga mucii riu ke imagine wena ciana ticio nonsense oiga wena young adult wena teenager wena preteen na wena toddler no yori ne kura cukuru niwe gay kana niwe lesbian gwika practice goko kwogwo ni wega o tene tukaragia na ciana icio na ndukarie we serious warie we ogithaka be casual with them ari ohoro wa kuonana kimwiri ari ohoro wa homosexuality nigetha o ma inform riria wa ma inform ri ni wa ma empower nigetha mahote kwigitira tukoria atiriri riu nonsense ri tukurera ciana ici atia ciana ni cia Ngai ni wira tugutiga ciana ni cia Ngai ko nuwa bata tutige twire tutigutiga wira tondu ni turi riu ni turi wacha batha na thaici tukimenya akira tukuria ta muciari ungi twoka nake hari utuma ngari-ini anjira shosh wathie kundamira ndathie kamemejera mwana wakwa arakija ndimuguria kiratu kia ngirinya ena miaka igana ke form 2 ndamwira ugwati niwe ugure tondu next time agoka kwire ugure kindu kingi eni kogo no ginya ciana ici cimenya atiri mami has authority kwenjira no kana ukura wait nigetha mami aheana authority ya kunjira no ri mwana uyu amenye muturire no uthii na mbere gutari kiratu otherwise twatuika gwathago ni ciana citu mathimura tokoiga yes madam ciana nicio cikwiyuraga tondu matire mero no nona ere mwitaga terrible 2 tantrums muingira supermarket agegoithia kou ugakagurira ngari ngetha gakire hindi na gakamiguithia riu ndukareke kiundu kiu gukurania na mwana no nginya you root out kire otarenda gukurania na mwana nigetha mwana menya ati ni kwagago ni gwetagirirwo ni gwethagwo na ni kumathagwo na ni umathagwo kaga ni kwagaga ni gwetagirirwo ni gwethagwo ni kumathagwo na ni kwagago tutigatuike kwiraga ciana o kumera o kumahe kiria menda o kumahe kiria menda ciana ni cirokire April holiday na undu wa mbere twendaga kumenya grade ya mwana na ni wega fiu kumenya grade ya mwana no ni wega twituike aciari na family full of gratitude ati mwana ucio ma ni etikirire gukinya cukuru nonsense ni ciana nyingi muno ciarehirwo haha tirumu na mami akiriha ngari mami athie uguo mwana agithenduka ona ndakinyire cukuru ni ugwati muno mahinda maya ni maritu muno mwana ucio ni ararikire cukuru ndenora ona korwo ni arorire arinukire gwaku kwogo thaa ici ni tugutara mawega maria twinamo gukira thina uria twinaguo tutare we be deliberate and intentional niga tuhote gukavera ciana ici citu wow twakiamba muthingu itu rucini rwa muthi twari horo wa mikaranirie na ciana hindi no ya rutha na of course to hindi no ya rutha ika tondu ni ciana citu no muhi maita maingi ni gukiringana na haria ciri ni cikoragwo cukuru no ti ati ni kuga tuige matamu ma wathani ithe hakinya ni uciari it's an ongoing job it's a full time job na reke ngwira muciari we hau uraigwa tori tuhirwo ukaiga maundu maya ta megwaku kenya nguhe cut yourself some slack gutire formula ya kurera gutire na no weke maundu mothe ure kwagi
agiriire acoke kureho koguo ni wega onawe wihe grace na guikarokeranagirie na hi na andu mamenyete maundu maya nigetha tumenye how tuku navigate na njira ihana atia na wale thini wa star 283 hash wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gukorwo wi muhotani wa cagura between box number 1 to box number 6 na wakorwo wi muhotani witu wa kana na ririkana twina muhotani ungi umwe ni gukorwo ngiaraniria na kahinda gatakiri kuraihu na no ukorwo kihotania star 283 hash na wikira between 70 to 1000 Kenyan shillings na gucagura between box number 1 to box number 6 na nituthiete na mbere owega no gwenda nyambe ndehe angu ya riri nakwi gwite ndagitari na no wega no gatuika ndagitari ciana ici ri aciari a makorwo maundu maria namo maragerera ni maratuma ciana ciikore hau tondu tariu ciana nyingi ri ni ciremagwo ni kwiaria akorwo micii itu ina bara akorwo micii itu mami na baba ona mationanaga akorwo tuge kunywa ni well baba ni nyanyure mami ni anywe no menya ndiraigai riria parent muciari we mwenyewe ahotomeirwo ni mathina make make mucie ginya ciana ni ihutagio na njira imwe kana ingi na wanona hi mwana wikorete tondu ndai na outlet mucie gutire thayo kuraire gukirwo ona ainuka toko ndarenda kuinuka tondu ni amenyaga hihi mami arairia araga kihoro baba ndokaga no kuneo tuneago twina indo ciothe no gutire mundu uratukua no ritu ni mama maracungiria ciana citu gwikora haha handu haceke maundu macio mekuo muno nonsense na bara stina jetha ici ona acũcũ no mahũraga no acũcũ ri mari na kwasi acio mahũragwo biũ metĩkĩtie no nginya marumio nigetha kwagire ni wega tumenye njugire tutauko mahinda maya ni very different mwana ni kindu very delicate na mwana ni kindu very kirito na mwana oyo no ritu akorwo no nginya turwe na muthuri wakwa tikarira ri reke tuthi tukarwirire keheri-ini ciana ici tigatwone ti ututhura na mbere ya ciana na makiria ugwati uria tureka ni tondu ni turenda kugia na mileage ya kurehe bara citu nenda-ini cio kinyaniria na nenda cio kinyaniria citiriganagirwo kiundu kiu ni gigukorwo kuo na tondu ciana ni cioi ni moi ciana icio ni ciakathinikanire uria waragia gwa kamemeri ciana icio nacio no cigwikira kironda kwoguo muciari please itikira uhone ni undu wa ciana ici mugikuyu ugire atiriri ingithua ndongoria ri riu kwoguo we nima ni witongorie nigetha uhote gukinyanira please itikira kwihaka makeup teo nigetha ciana cione ta gwikwega ciana ici ria itari hori tugatimurana na ithui aria turaciria content tutige kuoyaga ga clip karia tugagaikia gwitu nigetha tondu mwiko yakiugire njika nonsense ndiri marori content inde tondu niguo riu songs don't niguo na oreka mundu itumbe ongire oya guthii ya na njira ya paragacana kwoguo ni wega tuhote kugitira ciana ici tondu reke tukavire ciana riri please akoro ugace githuri ciana citu turiguire nonsense na ni wega twaririe tuta ona ingenda gusodomize karira wakwa ndingihota possible kwoguo no nginya twaririe ciana cia tuhii cikure cikimenyaga ati any other girl ni sister yake they are not sex object nigetha ciana icio cigitanire
tondu kuria kirathi uria marona ri niguo marenda gwika uria mathire mona pornography ri niguo marenda gwika na ndarehe pornography in a deliberate way. Ni wega muciari twitikirie ciana citu kumenya, tumetikirie kumenya tondu atuga kumetikiria kumenya ri ni moi kwina pornography, ni moi guciona, ni moi kufuta. No ni wega riu tumahe umenyo, tumere ati riria wona mbica cia Wagithoni ri na tondu mwana ni wa Ngai ri, mwana heanago ni Ngai na kirikanio kia Ngai na ndinoka nakio muthi ri ni kiariti uhoro wa undaimono nigetha mwana menya ati kindu kiria ona ri to kuhonia kia honia maitho nonsense. Kindu kiria mwana ona ri tumuhe umenyo amenya atiriri maitho monaga magatuma uhoro ucio hakiri-ini matuma uhoro ucio hakiri-ini ri kuria hakiri-ini gwikiga kiria kingi gitagwo imagination. Riria mwana ekuona mbica cia Urathoni ri ni egutwika wa kuimagine maundu macio na ni egwika maundu macio nigetha tukiariria ciana twaririe ciana na njira ya kumagitira. Na tondu ciana ni ciendete gukena entertainment, no nginya muciari umenye uria uku entertain yaku nigetha uhoro ucio utwike wa kurikira. Tondu muciari jirani na mwandiko uyu ukite gwaku ona muciari ucio muthuri no atwike predator kinyitani kia hinya. Koguo ni wega uhe aku umenyo muno na magithaka ri tono nginya marithaka ri na ni ngugite oguo ukamera game ya meguthaka. Hau ni hongoragia atiri mwana waku areka atia, mwana waku enao na mwana waku arona ki. Ria twiro ni nonsense ati teenager oyage irio agathie kurira bedroom, ni wega tumenye riria araria ri arona ki, riria araria ri areka atia. Ni ha turaniro na ciana ici tugutwika kindu gitago murata. Please muciari tutwike murata wa ciana. Nie ngererwo ni mami na baba tutiari arata no riu turi urata biu hindio ni kurumio wega biu tutu tutingirumio tutu ndungituhura uria wahurio utwike murata. Watwika murata ri niwe friend, utwike fair, utauko ni mahinda mariko maya turarira ciana ucoke utwike fam nigetha mwana akwira ni eguthie kurara kwa George sleepover umwire nduguthie na tondu aya matiwe kwiro no, you have to explain to them na nigetha explain ri maundu macio mothe me social media oya case study mwire uhoro wa kamwanake gathire kwa neighbor gagicondo maicwo mamu wakiuma kanitha aikora mwanake ni okire tene na ehingira rumu mwire ora kuhana nigetha mwana tutigatuike kuga ati they make informed decision nigetha ona agetua matua informed atue matua mena ugi otherwise egutua matua makumutuanga. Muciari ni kuritu no ni kuhotekekaga, it's not impossible. Ni tukuhota kumarera nake kanithari na niturarithe kanithe irari mwarimu wa kuruta ciana kana ni wa kirira kana ni wa kiria areka kana ni wa Sunday school tumahe maundu matatu. Ona thaici ahunjia ta Catherine Karira riria urahunjia uhe ciana na aciari maundu matatu umere uria kuhana umere uhoro gitao ni kwera uhoro wa mental illness na murimu wa meciria nonsense nduonago itondu kionagwo koguo tutige ku dismiss ciana no ni kuri science ungikorwo uy observant uria ugire ri ni uku observe tutika dismiss ciana ni ukuona ni uku note wona mwana ni acenja pattern ndukamu dismiss. Ona physically ni murimu ucio ni ugiaga mundu nginya physically ukona mwana ucio either ni araria muno kana ni agakuria ni akumosa ni akoma muno kana ni agatoro. Nikio tuga riu tumahe information tumere uria kuhana tucoke tumahe fact teo yero ngatheti-ini umuthi iyo tutenderie na tutenderie wega tucoke tukanie ciana ici nonsense turarira ciana matire na guoya ona mama kagia niki ati maretigira ucuru muhiu ucio nogo metigirite
twaigua nonsense yatwira ona uhoro wa mahu ndiraririe handu cukuru last week Wednesday kana karanyandikira karanjira madam nie ndina nda na ndirahiukira kumenya ni cia December kogo muciari mahinda maya mwana okite ri ni ukumurora wega nigetha gutigatwike ati mwana oka holiday muciari wathie kumuruta ihu tondu ria muciari waruta mwana waku ihu ri wathondeka kigongona kia ngoma guka kuragaga ihu ria mwana ucio imagine no ekugia ringi maranjiria handu maranjira atiri Catherine ni wona tutikimahe ndawa cia kubanga uciari Inyathio twoka nake haha ni atwiraga ndawa icio ni guthukia ni go poison ugaga ni ku poisonaga mwiri reke twarie na mwana tumwire gutire mundu agakua ni kwaga sex gutire by the way ona ndugikoma thibitari ona ndungigua heho ukwenda umenye ati uhoro ucio ukaga no uhoro ucio ugathie kwoguo tumahe gutauko angiginya maranjira nonsense ati boys marathie maga kiko kiu vasectomy ndu gacigia gya gikuyu niko gate tiko hako tikio kiu nita kuohwo magathie magatinio mikiha niketha matikae gugaciara ya kuruta mbegu nigetha monanage kimwiri matekuhe ni wega mamenya atiriri umuthi mareigua mena hinya wa kuonana kimwiri no rucio ni rukamoria ureki atia tondu rucio ruriaga umuthi na maundu maria tureka umuthi ni mbegu turahandira rucio rwitu kwoguo na tukiona uhoro wa mirimu ya meciria na ingihite ri tuteithie mwana uyu kwimenya tuteithie mwana uyu gwitauko nigetha mwana uyu atuike kwigitira nigetha mwana uyu agatuika wa gukinyanira muciari nake ungikora hatikaini kana mwana wakorera tha ici deep into it kana ni drugs kana ni maundu mau turaiga makuna na kimwiri kana na ihu kana whatever it is to kwajia ku thank you uhoro wa ndawa cia kurebia ri ni uhoro moru muno na no nginya society itu tutuike a caring society tondu na nginya thirikari tondu tariu ni ndonaga mabururi mangi they are very strict ugenyitwo na ndawa niguo you are hanged niguo no gucurio tumenya atiri ndawa ici ri ciendagio ni mundu mugima kana gaka ni kuhuthiro kahuthagirwo no ni wega tuteithie kana gaka to niko market nwanyita tukahe utauko kana gaka tukere gutire hindi gagakinya ni arucio kanywa drugs tukere mundu wa gukenderia fangire na gukenderia kubel na gukenderia shisha ri ndarageciria wega arenda gugatuika muici tondu nigetha ga sustain behavior no ri no nginya kiye na kioyo wina ndari please tutikamurute nda reke tureke mwana ucio aciare nacio ciana ici ingiri tumamenyithia atiriri niguo ni arageire nda no ta kugwa ni okira tureke mwana uyu athie cukuru tondu mwana nonsense njeraga iritu atiriri no nginya witikire gute boyfriend yo yaku tondu waga gute boyfriend yaku ri igugutigithia gutika kairetu itige ya gutua kana kena kana riu tondu ena kana ri nena destiny yake tumunyite wega nigetha muiritu uyu acoke cukuru nigetha agagia mwana na thi na mbere na githomo ino wengi nayo ri ni maundu macio marito marekwo maundu ma kunyonga manki na ni tene dio muiritu no anyonge riu ni menyete no anyonge riu kwoguo ni wega tumenya atiriri hindira wanyonga ri to we wiki wehonia wina ndaimono tondu kiugo kia Ngai ni kiugite atiriri ati riu hara ni kugwirerio inyanya kugwirerio hau mwisho wa kugwirerio 18 2 and 3 ati ukahana te itora riu ritago Babylon ni undu wa waganu uria wikite please iganio ni kunyonga kuria uranyongete hwae kana kuria wanyonga umuthi tondu uhoro wa thutire uhana gikombe giki wona ndani na gikombe giki gia thuti rucio ngani na ikombe igigire cia thuti itikira kuhinga
na kugaruruka but also ni kuri it's an addiction na ni murimu na ni kuri andu mateithagiriria riu ni hau ngukaga yes itikira kurikia na kuiganira na tuguthoma nakio iki gitagwo ask ni gia githungu o admit ate we in a hole o admit we na thina kana ni wa kunyonga kana ni ihwe nario kana ni drugs witikie ate nie ndiragenda na migendere iri miega tukigo ask ege nayo ni s seek help omothi ugithi thibitari yothe ya thirikari hakuhi nawe ri ni gukoragwo na counselor thie kou wetie uteithio na wetia uteithio waheo uteithio ri please ndugetikire kwaga gukinya ikinya riu ringi ona wagwa itikira gukira rucio uthie na mbere tondu nituvatarite adolescents muno nituvatarite ciana citu muno tondu gikuyu ni ugire ruru tari njao ni kuhuka na tutikwenda tuhuke ni twamuciarire ni turamuririra ingi nayo ni knowledge yoria ugutiga maundu macio makiria witikire kuhinga kimurango kiria kiundu kiria giukaga mbere onyue drugs kiundu kiria giokire nigetha ogie ndeo wageire kiundu kiria giokire nigetha onyongere witikire kuhinga hau tondu ndungihona ugikaga maundu mari oreka no nginya witikire gucenjia nigetha uthie na mbere please beo njithi mwitago beo njithi tondu mwina riri na wona mwathi na mitugo miuru ri ni mukuma kwoguo please mwitikire gutarwo tondu mutangitarwo mutigikinyanira if you cannot be advised you cannot advance na we muciarire wetare we niwe mugima in the game tondu ciana cirokire mucie nonsiciga ni megukoma ni mekurira bedroom ni mekuguthithia murango ku wona maguthithia murango tiga nawe kugutha waku tone down torere ciana ici. Wow. Thank you muno. Kugi kuona ko Madam Catherine Karira. Thank you. Yes. Retana riakwa muturire kwira ciana citu cimenye kana kuga wo ina rekoro ndoi. Kuria social media ni ngoragwo kuo Facebook, TikTok ni ngoragwo kuo, YouTube rimwe ngariganirwo. Namba yakwa ya thimu ni 0722 71 9541 0722 71 9541. Mwajita kanitha-ini kwanyu njuke njarie, mwajita Sunday school yanyu njuke njarie, mwajita macukuru njuke njarie. Wednesday ndaragia kundu cukuru koguo ni njukaga kuria ciana ciri. Thank you muno no rathi muno kigie ni hinda riega na ngihoka ati no tugukinyukia makinya njugaga ona gikoni kamwe tukuhonokia no turutite wira. Yes thank you mweru wa kama TV reke tukinye hau ni ndu wa mathaa maitu guo niguo twakenjiria kiumia gitu kia muthenya wa umuthi. There is more to life kuri gwetha mbia na ndiga itigethwo ni cia bata muno makiria tondu no akigwa but ni tugie gukorwo na toria kathini na kigara agatwira sometimes it's about the quality time kahinda kare mura spend na family yaku even if it's on Sunday ni uramahe full attention ni uraiga thimuthi ni ura ti quantity tondu no utore mucie na mutire you don't have the connection no riria moikara thi mahe all the full attention nigetha tote kumathara onao ni magakora mari na tothi undu witu by the way turera ciana nigetha cikahota kwirugamia thiini wa society na cihote ku interact na andu aria angi nigetha na nire muhotani witu wa gatatu tutirihe *283#